Gũkũ nĩ gwa Gĩkũyũ Podcast na niĩ wanyu Kim Kimzi. Ĩrĩrĩ, waigua kiugo Ngaruiya Junior ĩ, nĩkĩ kĩroka meciria-inĩ maku? Ngaruiya Junior hena maita merĩ onekanĩte akĩagĩra aini aitũ, ma MC aitũ a Gĩkũyũ gĩtĩo. Nĩ tuonire igongona-inĩ rĩa Mũigai wa Njoroge nĩ athire na agĩikania Kĩnyanya na Kĩnyanya agĩũka na akĩaria. Igongona-inĩ rĩa Sammy K rĩrĩa rĩahanĩkire ira kũrĩa mwena wa Ruiru, nĩ tũronire Ngaruiya Junior athi igongona-inĩ. Ririkana, Ngaruiya Junior aretĩtwo ainĩre andũ na MC a igongona rĩu mararĩ Kajim na Muthee Kĩenjũ. No hingo ya Ngaruiya Junior arathire harĩa anengerwo microphone atakire over na ara ignore ma MC othe na arathogotha na gũthigitha gũthigithania igongona rĩa Sammy K tondũ arambĩrĩirie program yake na program ĩrĩa ĩragĩbuatwo ahuana ta mĩthigithania na kũmĩthogothania yothe. Ĩ nĩkĩ Ngaruiya Junior agĩire aini aitũ ma MC aitũ na nĩkĩ aronania ta aragĩra a content creators a gũkũ mwena wa Mount Kenya gĩtĩo? Number one, Ngaruiya Junior arona ena mbeca mũno. Namba igĩrĩ, na nĩngũmwerethera. Namba igĩrĩ, Ngaruiya Junior ena ego, ego ĩ igũrũ mũno, mwĩtĩo, agakorwo nĩ mũndũ ũtarenda kwĩrĩka na akeigua tondũ arutaga wĩra obici-inĩ ya second in command ya deputy president Rigathĩ Gachagua, akona niĩ gũtirĩ ũndũ mũngĩnjĩra, mũranjĩra atĩa, ngoragwo na mũnene thaa ciothe, mateta manyu ona nĩ ningĩtwara harĩ he mũnene tondũ nĩ ndĩ nake hau. Rĩu ĩ inyuĩ mwĩa eh? Weka rĩu kwani wewe nani ĩ? Inyuĩ kwani ni na kina nani ĩ kĩmũtwe niĩ ndĩ mũnene andũ andũ a Ngai kĩmũtwe niĩ ndĩ mũnene inyuĩ eh? Ndutaga wĩra na deputy president tukorwo nake o hingo o mũthenya rũcinĩ na mũtira nĩ ndĩrona haha ĩ ratiba-inĩ yanyu ĩ kana programu yanyu mũtirandambũra mũno, koguo niĩ reke ndĩtambũre. Oya microphone ndanarekia arendereire gũtuĩka MC Muthee Kĩenjũ Kajim ona mareheria tondũ rĩu ĩ ũyũ agĩtuĩkire MC ĩ wa igongona rĩene na ti ararĩ MC aretĩtwo aine no tondũ wa ego na mwĩtĩo na kwaga andũ arĩa angĩ ara take over. Ngaruiya Junior nĩ twamuonire siasa-inĩ kana politics-inĩ kana campaign-inĩ cia last year 2022, aini arĩa angĩ othe a Gĩkũyũ me mwena wa Azimio, mwena wa Uhuru na Raila Amolo Odinga, andũ arĩa anini matigirwo mwena wa William Samoei Arap Ruto na Rigathi Gachagua Mount Kenya nĩ Ngaruiya Junior na Muigai wa Njoroge. Na thutha ũyũ Deputy President Rigathi Gachagua nĩokire akĩhe Muigai wa Njoroge na Ngaruiya Junior wĩra, koguo marutaga wĩra kũrĩa in the office of Deputy President. No ririkana tũtirĩ tũrona Muigai wa Njoroge na mwĩtĩo, na kuma hingo Ngaruiya Junior aheirwo wĩra ũyũ nĩ athiĩte agarũrũkĩte, wĩnyihia ũgathira, that is humility ĩgathira, akorwo mũndũ wĩna ego nene mũno, akorwo mũndũ wĩna mwĩtĩo mũingĩ mũno, na mũndũ ũraga andũ arĩa angĩ akamagĩra gĩtĩo. Na nĩ tũronire mũthenya wa ira. Iwe waigua kiugo Ngaruiya Junior ũngĩona ũrona kĩ? Tondũ nĩ mũndũ ũkĩte na agathũkia maũndũ. Na thaa ici he is enemy of the people. Hingo rĩngĩ Kĩnyanya aragia hingo aikirio igongona-inĩ rĩa Muigai wa Njoroge, aikanirio nĩ Ngaruiya Junior na Kĩnyanya agĩũka akiuga atĩrĩrĩ, hakuhĩ aunĩke kũgũrũ nĩ Ngaruiya Junior amũikirie. Andũ rĩngĩ nĩ magire kuoera Kĩnyanya na ũritũ, no rĩu ũrĩa kũrahapenire na maũndũ marĩa marekĩkire kũrĩa Ruiru Stadium nĩ mara exposire Ngaruiya Junior, na rĩu ndigwĩciria mũndũ mũgĩ ena igongona, mũini wĩna igongona nĩ ageta Ngaruiya Junior. Karangũ wa Mũraya nĩ njũĩ nĩ athikĩrĩria, na Karangũ wa Mũraya ena igongona I think this July on 30th Ruiru Stadium. Na nĩ igongona rĩnene mũno. Ĩ hihi nĩetĩte Ngaruiya Junior? Ĩ hihi Ngaruiya Junior anathi nĩ agathiĩ kũ misbehave ũũ ara misbehave? To hena maũndũ maingĩ tuonete areka matarĩ mega na nĩ maũndũ makũmithĩtio nĩ andũ mũno ma celeb. Nĩ tuonire Jeff Kuria nĩ araririe na andũ aingĩ mũno nĩ marĩtie na Kajim nĩ tuona rũcinĩ rwa ũmũthĩ kũrĩa Gũkena FM nĩ aririe na erethera kĩrĩa kĩrathire na mbere gĩothe nĩ eretheire ũrĩa ũrĩa arokire mũnengera maiki nĩ oya maiki ũguo kwisha igongona rĩratuĩka rĩake. Ĩĩ, but nĩ ekwenda Ngaruiya Junior etherwo mũndũ amũikarie thĩ amwarĩrie na amwĩre agarũrĩre. Gĩtaraire nĩ gĩũkaga ndakonete igũrũ mũno no akorwo e hau igũrũ no mĩaka ĩngĩ ĩgĩũka nĩ agabatara andũ. Ũririkane social media never forget, andũ matiriganagĩrwo. Tũ video tũtũ tuothe aigua agetia aigua agetia atĩ ateithio nĩtuo agaikagĩrio nĩ andũ ũrĩa ena mwĩtĩo kiburi. Haha in future Ngaruiya Junior agakwĩmenyerera nĩ egũkorwo na kahinda karitũ nĩ maũndũ marĩa areka. Ririkana gũkũ nĩ Waikũ Podcast, ĩno channel ĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũ-subscribe tondũ nĩyo tũkũheaga ũhoro ũrĩa ũikaire na twaragia tũtarĩ na guoya. Thengiũ Ngai wa matu-inĩ amũrathime.